O rĩrĩ Akenya kuma ituri itiganĩte cia bũrũri mathiĩte na mbere gũtarĩria moritũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo mathibitarĩ-inĩ rĩrĩa mageria kũhũthĩra kandi cia mũtambo mwerũ wa ũheani ũrigiti wa SHIF. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩeyumĩrĩtie gũtetera mũbango ũyũ akiuga arĩ na ũma ũgũkorwo ũrĩ wa kĩguni kĩnene kũrĩ bũrũri. Gũkũ akĩũria mũingĩ wa bũrũri kũgĩa na wetereri o rĩrĩ mũbango ũyũ ũrarutithio wĩra. What did not happen under the Grand Coalition government or our Jubilee administration, by God's grace, we are going to make sure that it happens under this administration so that for once we can settle and settle for good matters of health in the Republic of Kenya. I am very confident with what is going on, and UHC is going to be a reality under this administration because we have planned it well. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri mũgarũ na mũtambo wa hau kabere wa NHIF ũrĩa ũratigire bũrũri na kĩhĩri kĩa mathirĩ kũrĩ mathibitarĩ marĩ na mwĩhoko atĩ mũbango ũyũ wa SHIF ũrĩkoragwo na mbeca cia kũigana kũrĩhĩra ũrigiti wa Akenya othe bũrũri-inĩ handũ wa rũma noguo ũhotithie bũrũri gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũrigiti mwega na ũtarĩ marĩhi nĩguo UHC kũrĩ Akenya othe. Hii sasa ya Taifa Care, tukisonga mbele, mpango yetu ni kwamba iko na pesa ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi ambaye anaenda kutafuta matibabu, tutahakikisha kwamba wanapata matibabu bila ya ubaguzi, na hakuna mwananchi tena tukienda mbele ambaye ataulizwa mambo ya pesa katika mahospitali yetu. Tunataka tuhakikishe ya kwamba hata yule mwananchi ambaye hana uwezo, bima ya umma iweze kumlipia na serikali ya Kenya iweze kumlipia ule mwananchi ambaye hana uwezo. President ũrĩa watinda igongona rĩa monanio ma ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Kabi kaunti-inĩ ya Samburu nĩathingatire aikari a kaunti ici gũtiganĩria mĩrũgamo ĩmwe ya ũndũire wao ta kwaga gũtwara ciana ciao thukuru igathome, akiuga nĩ kĩhoto kĩa mwana wothe kũgĩa na mathomo makĩria kuona thirikari nĩ ĩigithĩtie na njĩra nene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. We must make sure that our funding model is sensitive to the financial status of sponsors, of parents, of children that come from vulnerable backgrounds. Igũrũ rĩa ũũ President nĩateteire mũbango mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ akiuga ũrongoreirio gũteithĩrĩria ciana iria ciumĩte bamĩrĩ itehotete kũgĩa na mathomo, akiuga nĩ kĩoneki gĩa thirikari kũrehe ũigananu gatagatĩ ga ciana iria ciumĩte bamĩrĩ ciĩhotete na iria ciumĩte bamĩrĩ itarĩ na ũhoti kũhĩtũkĩra gĩthomo. Sasa tumeweka mwongozo mpya ya funding model that we are saying it is student centered. Ndio mtoto hata kama anatoka jamii maskini, serikali iweze kusimamia kuhakikisha watoto wa kutoka jamii maskini wanapata pesa nyingi waweze kusoma kama watoto wa jamii zingine, kwa sababu hatutaki masomo ambayo inawacha watoto wa watu maskini nyuma. Mũthenya wa rũciũ President atanyĩtwo gũgacoka kaunti-inĩ ĩno ya Samburu kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kũrĩa ahinyĩrĩirie gũtirĩ gĩcigo gĩa bũrũri gĩgũtigwo na thutha harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.